Moses Kuria na kuganda kureka Kuria futwo wira kuona ni umwe wa atongoria a gitaru gya gatagati. Munini wa president ni atariria ati gitaru gya gatagati kiri hamwe na gutire njatokano iri kuo. Gachagua ariti ari kaunti-ini ya Nyeri hindi igongona ria mathiko ma njamba ya wiyathi Muthoni Kirima. Atongoria a Azimio matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria teteire miario gatagati ga thirikari na mungethaniro. And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi. Afutwe kazi aende wapi? For what reason? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria angaishwe? You people, you don't understand this region. We are not in bombers at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed ati waongee tu ndio sasa mkamue maziwa whatever it is. I want you to know this is Commission ya ithurano na mihaka irenda watho ucenjio niguo kuongera ihinda ria igoti itugiru ria guthikiriria na gutuithania cira wa gutetia maumirira ma githurano kia president kuma thiku 14 nginyagia thiku 30. Akiana mawoni ma commission ino mbere ya kamiti ya miorio ya wiguano, afitha murugamiriri wa IEBC Marjan Hussein augite commission ino igufatara mwaka umwe na nuthu niguo guthurima weru mihaka ya icigo cia ubunge thutha wa makomishoni eru kwamurwo. Mwangi wa Maina niwe wina ripoti ino. Commission ya ithurano na mihaka igitongorio ni afitha murugamiriri Marjan Hussein yuma ya gatatu gatagati ka ikundi itiganite kweana mawoni mbere ya kamite ya miario ya wiguano iri iraterevwo ni mutongoria wa ingi bunge-ini Kimani Ichung'wa hamwe na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas. IEBC irauga ni iremetwo ni guthie na mbere na wira wayo kumana na wagi wa makomishona thutha wana gutiga wira na angi atatu kurikiriria ihinda ria utungata. Commission ino riu irendekithia mathenya commission ino makaihurio na rua uria kwahoteka niguo wira wa commission ukarutika. It is our recommendation that there should be prompt recruitment and appointment of members of the commission using expert model recommended by Kriegler Commission as soon as the vacancies arise to ensure seamless implementation of their responsibilities. IEBC iria irigirirwo guthurima weru mihaka ya icigo cia ubunge gukinyiria tariki 5 mweri wa gatatu mwaka ukite yugite wira uyu ndungikinyanira na iguvatara mwaka umwe na nuthu kurikiriria uthurimi wa mihaka thutha wa makomishona eru kwamurwo. The commission should also be given 18 months to complete the boundaries limitation exercise from the date of appointment of the commissioners and members of the commission. Oho commission yene werenda kuongererwo commissioner ungi umwe wa guthengecera maundu makonainie na watho. The commission chairperson being an advocate qualified to be appointed as Supreme Court judge, we propose an additional commissioner who is an advocate qualified to be a High Court judge to preside over legal legislated matters such as Electoral Code of Conduct Committee and Pre-Election Dispute Resolution. Hamwe na uguo IEBC irenda watho ucenjio niguo thiku cia guthikiriria na gutuithania cira wa gutetia maumirira ma githurano ciongererwo kuma thiku 14 nginya thiku 30. There is also need to amend legal framework to expand the period for hearing and determination of presidential petition by the Supreme Court from 14 to 30 days. And there is a need to enact robust legal framework to facilitate citizens living outside Kenya to participate in the electoral process. Commission ino irendekithia mitaratara igathikwo ya kwe maafitha aria maikithagia githurano ugitiri murumu. Ikundi ingi iria igwikinyitie mbere ya kamiti ino ya uiguano kuheana mawoni ni maendeleo ya wanawake, kiama gia gutetera aruti a wira kotu hamwe na ngwataniro ya bunge cia thirikari cia kaunti. Giribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. We see you. Thank you. Thegio Mwangi wa Maina ni ripoti iyo. Minister wa ugiteri Kithure Kindiki ni arutete watho wa kuragwo kwa ekinae aria makoretwo making'ethanira na afitha a borithi ward-ini ya Silale gicigo-ini kia ubunge gia Tiaty kaunti-ini ya Baringo. Akiaria hindi ya kuhingura kambi njeru ya GSU, Kindiki augite thirikari igutigira aici a mahiu gicigo-ini kiu ni mahuka amu makung'ethanirwo nao gutari kuiguirwo tha. Masiwadia wa Mureithi ni utuhaririirie ripoti ino. Ward-ini ya Silale gicigo-ini kia ubunge gia Tiaty kaunti-ini ya Baringo. Bidi ya kirugurio gia kambi ya GSU
mwena wa Akiwichatis nikuo minister wa ugiteri Kithure Kindiki arutete watho wa kurago kwa ekinai na aici a mabio ari mari na muoroto wa kuraga maobitha ma borithi gicigo-ini giki. Ule jambazi mukora atajaribu kutumia silaha ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama, huyo ni ile safari ya one way, ile ya kumpeleka, ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way. Kindiki ogete kumana no bagukua ugitiri gicigo-ini giki thirikari ni eromete keni ugutigirira mwingi wa matura maya ni mugitire na njira ya kuongerera kambe cia maobitha ma borithi. We believe that criminals are individuals, and security agencies that we bring here today, their task is to hunt down and arrest, prosecute, and deal with criminals as individuals. Atongoria morite thirikari gucokia thigari cia mubobio iria ireteithanagia na maobitha ma borithi bari kubitana na itoi na aici a mabio. Sisi tumeomba NPR kwa sababu NPR ndio watasaidiana na hawa watu wa askari katika intelligence gathering, kufuata mwizi, kufuata nani mpaka patikane. Na kwa sababu wenzetu wa Baringo North na South wako na NPR, hao wasaidiane na wetu wa pande wa Tiati. Ukiangalia kuanzia pale Lami mpaka Silale juu mpaka pande ile na Dome, ni chief tu ndio anajulikana, labda wamoja wawili. Sasa leo umefanya maajabu, umeleta askari Silale, askari ya kwanza, kambi ya kwanza itaitwa Kindiki kambi. Hii kambi hata iitwe tu jina yako. Kuratweka wadi ya Silale gicigo-ini kia ubunge gia Tiati ugukoretwo kimamo kia aici a mabio aria mokaga kwibitha guku thutha wa gutabania wici kaunti mariga-ini cia Samburu na Turukana. Kama ingewezekana waziri hapa ingekuwa na DC yake peke yake, sub county ya Silale yani peke yake. Ndio sasa hii dunia vile MCA amekueleza, tujaze ma chiefs kila kona, chief hapa, chief hapa, ndio tuweze kutawala hii dunia. We have instructed the agencies here that they must live with the local people and build connections and build relationships with peace-loving members of the society here, so that they can give them the right intelligence to hunt down the few criminals who are making this place have a bad name because of their unlawful conduct. Muthia-ini wa kiumia giki andu athatu ni moragitwo ni itoi mwena wa Baragoi kaunti-ini ya Samburu. Ngeribotera Inoro TV, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Thegio wadia ni riboti ona riu tukiuma icio cia ugitiri twingire cia urimi kuria thoko ya kahua ni thingithite na gikiro gitari kionekana kahinda-ini ka miaka 45 kuria githigithanio kiu gitigite murimi na kahua gake ikumbi-ini na aria media magakora thogora ugwite nginyagia ciringi 80 hari ikunia ria kilo 50. Ene ithei endia na aguri marauga mogaruruku maria mendekithitio sekta-ini iyo matirakinyanirio na njira igwete kuma riria munini wa president atagathire matanya ma gucokia riri wa urimi wa kahua. Waweru wa Nyambura ni wotuhaririirie riboti ino. Agitacukithia makinya ma mbere mutaratara mugima wa gucokia riri wa kahua, barothi wa mubango uyu uria niwe munini wa president Rigathi Gachagua ni ataukirwo wega ati ino ni thabari ya materetha na matiruka, na muthia-ini yari uke na thogora wayo makiria ya kinyaniria matanya ma gutigirira ati murimi arihwo kuringana na thigino yake. On my part, and that of the president, we are willing to pay the political price for these reforms. We are willing. Whatever happens is okay. But it cannot be that we become cowardly. We fear to bring reforms for fear of political reprisals. Dalili cia guthingitha kwa urimi wa kahua iria cikoretwo cikihatiririo rungu rwa mugeka na cikanyitithanio na mogaruruku maria mendekithitio riu ni ciumbukite.
Kiumia gĩkĩ ũrũgamĩrĩri wa thoko ya mũnanda ya kahũa irekĩrire mũkonde atĩ arĩmi matirendia kahũa kao tondũ wendia ũharũrũkĩte kuma tani 4,380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhĩtũku nginya tani 197 tu. Thogora naguo uharurukite kuma ciringi 266 harĩ ikunia rĩa kilo 50 nginya ciringi 183. Twina kwenda kumenya muno niki kiratuma aguri acio makorwo mateguka thiine wa thoko na maheirwo marua nigetha makoragwo makigura kahua thiine wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Ni twambe tuoe kahua karia gothe gethito karia gothe kena thothaite na factories ka attachment gatari gathie gatatwaritwo milling tondu millers matire na licenses. Kahua kau kagurwo ni thirikari na ihenya. Kuri na aria maroiga ati muhinga ona munene ni uria mogaruruku maya matarathingata ucenjia wa mawatho mabũrũri-inĩ mangĩ na ucenjia wa sekta ya kahua. Kwa muhiano, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ gathĩkĩte watho wa kwaga kũgũraga kahua karia kahandĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa tene yarĩ mĩtitũ. Oguo, arĩmi a kahua marendwo mandĩkithie mĩgũnda yao nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa agũri marĩhotaga kũmĩthũrima ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũmakania kũrĩa marĩ. Igũrũ rĩa ũguo, kahua ga Kenya keragwo nĩ ka gĩkĩro kĩa igũrũ na kaingĩ kahũthĩragwo kwagĩrithia mĩcamo ya kahua ka mabũrũri mangĩ, no rĩu nĩ kumbũkĩte ũtaaramu mwerũ wa kũhe kahua ka gĩkĩro gĩa thĩ mũcamo hatarĩ gũtinda kagĩtukanio na kangĩ, na ũguo no nginya njĩra ingĩ cia kwendia kahua ga Kenya thengia ikĩro na mũcamo ciethwo. Serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni serikali ya William Samoei Ruto. Na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. No kũrĩ no teti ndereti-inĩ ĩno. Kahua arĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ngoro-inĩ cia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kangĩarahũrwo mũbango-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president kangĩmwagĩrithĩria mweke wa gũtongoria gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ uge mũnene mũno wa ũteti nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura na kĩmũkindĩre na ũrũmu ithabu-inĩ rĩa kũrigithatha president William Ruto. No mogarũrũku maya mangĩkobobana na mũrĩmi age kuona umithio nĩ ũndũ ũkaumwo thutha nĩ thogora ona mũnene nene wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ona ihinda rĩmwe roredi tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited.
Equity only calls you from one number, 0763 000 000. Do not engage callers from other numbers claiming to be Equity staff. Do not share your PIN, code or OTP with anyone. Do not accept banking instructions on phone. Forward suspicious messages or phone numbers by SMS to 333 for free. Kataa utapeli. Usikubali kuchezwa. We mwega. Ndoka DJ Lad Machans. Gugwitira muthenya munene wa Open Day wa gushera Imani Gardens kuria Konsa City. Mugudora gore toki kwenderia. Ni muthenya wa Jumamothi, mweri 23 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Tucemani haro ofisini citu Landfill Arcade kuringanira kanitha wa Catholic wa Ridgeway Kiambu Road. Guthie ni tuhu ona gucoka ona gia kuruma no tuhu. Niguo kubuku gite giaku hura thimu 0745 950 930 kana 0719 182 682. Weyumerie thogora ni maitho hamwe na kuhu. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maingi. Muingi wa gicigo kia ubunge gia Kabete ni uhoete wakirwo na ureherwo wabici cia migunda na igoti hakuhi nao makiuga kuma gicigo giki giatoranwo kuma kuri gicigo kia ubunge gia Gikuyu matire mahingũrĩrwo wabici icio cia thirikari iria ingi mahuthiria mihango ya gukinyira motungata mataguthie thabari ndaya. Maikĩtie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya gĩikaro na abithaa a wabici cia muingi na a rũhonge rwa ũcirithania. Mũmbunge wa Kabete James Githua wa Macukuru augĩte nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩguo ake mawabici marĩa marĩhũthĩkaga nĩ obithaa thirikari a rũhonge rwa magoti na arĩa a mĩgũnda. Ũũkĩte thutha wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kĩrĩa gĩatũrirwo kuma kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu no matirĩ makinyanĩrio kũheo motungata maya hakuhĩ nao. No twende kuya handu hatuthiage igoti nginya Gikuyu no twende kugetha igoti ritu gũkũ Kabete. Nũgũre kwene ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ twaheirwo sub county ĩtagwo Kabete na kuma hĩndĩ over 10 years ago nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũthiĩ kũgĩra motungata ma magoti kũgĩra motungata ma maũndũ megiĩ rathi magũnda kũnene tondũ rathi ũgũthiĩ nginya Kiambu magoti ũgũthiĩ nginya Kikuyu. Igoti rĩngĩũka gũkũ obici ya mĩgũnda no tũhũthĩrwo nĩ maũndũ macio tondũ ũgũthiĩ Kiambu ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ kuo na nĩ ũtũmĩire fare ugacoka urakarĩte. Koguo thirikari yothe nĩ tũramĩcokeria ngatho ĩngĩrehe magoti gũkũ na ũhoro wa mĩgũnda. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gũkinyĩria rĩu kĩrĩ na wondi ithano mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kuoha thabarĩ ndaya gwetha motungata ma thirikari rĩu makĩenda marehwo hakuhĩ nao. Kuma gũkũ Kabete gũthiĩ Gĩkũyũ nĩ handũ haraihu na koguo ithuĩ no tũkene kũngĩkorwo no tũreherwo igoti gũkũ gũkuhĩ nĩgetha maũndũ maingĩ maitũ tũtige gũcoka gũthiĩ kũu nĩ mĩnoga mĩnene na fare kuona rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ tũceragĩrwo igoti-inĩ wathiĩ kũrĩa ũgatuĩka ona no ũkĩbainwo nĩ ũndũ wa gũkĩaga gũkinya thaa iria ikwendagwo ũthiĩ igoti-inĩ. Tũthiĩte ngarama nene mũno tondũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na tũngĩtara ngarama ĩrĩa tũthiĩte nĩ ngarama nene mũno na tũtangĩhota kwaria tondũ ngarama ĩrĩa tũthiĩte ona tũngĩendaga kũgũra mũgũnda ũngĩ nĩ tũngĩgũrĩte mũgũnda ũngĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnyihĩrio ngarama ĩyo kana haca ĩyo tũthiaga nene in terms ya mahinda marĩa mũndũ egũteanga in terms ya mbia iria mũndũ ekũhũthĩra agĩthiĩ gũcaria ũtungata ũcio wa magoti ũtungata ũcio wĩgiĩ mĩgũnda. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũthĩ wa gũthomithio ũrĩa honge itiganĩte cia thirikari irutaga wĩra na gũteithio gũkinyĩra motungata maya marĩa marabangĩtwo Wangigĩ nĩguo kũgeria kũnyihia mũhatĩkano wa macira ma mĩgũnda marĩa aingĩ marakoretwo matekũmakinyĩra wega na ihenya kumana na kwaga ũmenyo wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Thengio gĩkunga nĩ riboti ona rĩu tũkiuma Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa abitha a ũthuthuria wa wĩkinaĩ nĩo DCI a rũhonge rwa Kisii nĩ manyitĩte mũndũrũme ũmwe na makahonokia ciana 10 iria irakorirwo ihingĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ ararutĩte ciana ici kaunti-inĩ ya Marsabit na gũcitwara nginyagia kaunti-inĩ ya Kisii akiuga atĩ nĩ akũmaingĩria mũbango-inĩ wa mathomo rungu rwa kanitha wa SDA. Jabi Wajau nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Waini wa muthenya wa kana tariki 21 mweri wa gatano tauni-inĩ ya Kisii, ciana 10 cia gatagati ka mĩaka 5 na mĩaka 10 irahithũkirio ihingĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo thutha wa gwĩtanĩrwo nĩ arĩa mathambagia nyũmba icio. Natoka watoto sasa walikuja usiku wa leo. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii Charles Kasses nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ atĩ mũndũrũme wĩtagwo Maximilian Stanley araigĩte ciana icio nyũmba-inĩ ĩmwe ya ũgendi, akiuga muoroto wake ũrarĩ gũcingĩria mũbango-inĩ wa gĩthomo ũrĩa augĩte ũrarũgamagĩrĩrwo nĩ kanitha wa SDA. Walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Baringo Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. So tumechukua hatua ya kufika pale, DCIO wetu anafanya uchunguzi tujue kama hiyo habari anatupea kama ni ukweli. No mũrũgamĩrĩri wa kanitha wa SDA kaunti-inĩ ya Kisii James Ondabu augĩte rekodi-inĩ cia kanitha ũcio gũtirĩ mũhunjia wĩtagwo Maximilian Stanley, akiuga mwĩkũĩrwo ũcio nĩ arathũkia rĩtwa rĩa kanitha ũcio. And we discourage the same usage that whoever has used the Seventh-day Adventist Church, that it is the one hosting the program. The SDA Church is not aware of the same, and we condemn such a usage of the SDA Church name. Rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ya Kisii nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya kũrĩa ciana icio irarutĩtwo na kana nĩ irahahamĩtwo na njĩra o yothe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jabi Wajau. Thengio Jabi Wajau. Abitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie mũngũrũrio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrĩa kũrekwĩrwo gũkoretwo gũkĩrugĩrwo njohi njĩkĩrĩre mũkana. Thutha wa maabitha a borithi gũkunyĩrwo marahobanĩirie mũciĩ na kũhithũkia rita 320 cia ethano, maratathi ma ngungo ma KRA, makatoni ma gũbanga njohi, mĩtũngi o hamwe na indo ingĩ. Mwene mũciĩ ũyũ aratuĩka nĩ aretharire na mĩhang'o ya gwethana nake nĩ yambĩkĩtwo kũrĩa komanda wa borithi wa Murang'a Kangi Mathio ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde. Ukiangalia hapa kuna hii stamp ya KRA ambayo ni kubwa, ni nyingi sana ambazo ziko hapa ambazo zinatumika na wao, na zile stika zingine zinatumika mahali hapa wakati wanatengeneza hii pombe. Mbele yangu hapa kuna ethanol, mitungi kadhaa, mitungi mingi ambayo iko na hiyo ethanol inatumika kutengeneza hizi pombe, na hizi brandi zote za pombe zinatengenezewa hapa. Kile kiko ndani ni sawa, tofauti ni zile stika ambazo wanaweka hapa. Wanadanganya wananchi ya kwamba hii pombe ni tofauti na ile nyingine. Na ukiangalia pia vile hii pombe inatengenezwa haitengenezwi kwa njia iliyo sawa, kwa sababu inaweza kudhuru maisha ya wanadamu. Ukiangalia hapa tuko na hii kifaa ndio kinatumika kutengeneza hii pombe. Tunajua kwamba zile factory ambazo zimeruhusiwa kuendelesha utengenezaji wa pombe zinafaa kuwa na vifaa ambavyo vimeangaliwa kisawasawa na kuruhusiwa kutengeneza pombe. Alafu pia ukiangalia zile nguo zinatumika ni chafu sana. Hizi ndio zinatumika kwa utengenezaji wa pombe. Kwa ujumla kile ninasema ni ya kwamba hii pombe ambayo inatengenezwa mahali hapa inaweza ama ishadhuru maisha ya wanadamu.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Step by step, Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea my Safaricom app today. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots shing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimo mothe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Umuthi njititwo mundurume utari mitugo ndingegeria gukira ringi ngwira andu othe uhoro wa ma na mani ati Shiristi arenda ndimuhikie. Ngatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Athaki a kĩrabu kĩa Murang'a Seal morĩtie macambĩki ao makeyumĩria na njĩra nene mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ gĩa Sports Pesa Arena mwena wa Murang'a rĩrĩa makanyita ũgeni Posta Rangers ngucanio-inĩ ya kana ya rigi nene bũrũri-inĩ FKF PL. Captain Peter Mwaura na mũteithĩrĩria wake John Lagat maugĩte nĩ matabanĩtie wĩharĩria wa kũigana nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mahĩtia marĩa monekanire wikendi hĩtũku na gũcũngĩrĩria kũhotwo nĩ Talanta FC na bao 1-0. Rũciũ Kariobangi Sharks magathimana hinya na Shabana, gũkũ nao Bidco United makinyita ũgeni Talanta FC thaa 9 mĩaraho. Hote kuyumeria game ya Sunday okorwo twahotiro game ya weekend tuna game ya Sunday kurekebisha maitia maria twekile on Sunday. Ono mwaka witu wa mbere Timu 12 cia mubira wa maguru iria ni cia airitu na anake kuma county 3 gicigo-ini kia Nyanza iri na gibarua weekend ino kuria makarika kiharo-ini mbĩtĩka-inĩ cia Chapadimba ikerekaria playoffs. Irabu ici ni cia kuma county cia Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisii na Nyamira na ikoretwo itoretie makiria ma timu 500 iria cikoretwo ngucanio-inĩ ikiambĩrĩria. Ahotani weekend ino magakorwo magithimana hinya ikereka-inĩ ria final weekend ya Kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Moi county-inĩ ya Kisumu kuria no timu tu igĩrĩ cia ĩmwe ya airĩtu na ĩmwe ya arũme igakorwo ikĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩbũrũri kuria magatũngana na timu cia icigo ciothe 8.
na hau mwiroreri nio tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma inoro hwaini ngacokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na ngakioka ati no guthi na mbere kwikara mitambo-ini tondu ciehanda thaa ithatu turi na mohoro maya na mangi maingi maria andikitwo mohoro matinda makihariria mutauri witu na ruthiomi rwa Shiko ni Stanley Kinyanjui ni na njitagwo Kate Muthoni. Ko gikiuru na iretu oriri ndanyitira muthuri wakwa ugu my husband mundu akaumana na kuwa agoka guthukiria marriage njomojira ati mukorire murihanite igura kwi muruwe ndego mpesa ni nyamo nikri ndagicoka wira guku atwikite alcoholic wira wake ni kunyua all over na ke on the other hand kiuria aruta wira mwega piu Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia mwarimu Hosea Mwangi ngari wa Kibingoti Town Kinedia Kirinyaga ni muri wa mutigaire worota ngari manyua na hirikia wa mukuria ngari ni muthuri wa Margaret Muthoni Hosea ithe wa Maiko Maina mutigaire wa Boi Mwangi mutigaire mere wa Irimo Samuel wa Shira Miriam wa Geshi Jane wa Jikuna John Muraguri aciaranirwo na mutigaire Helen wa Geshi Kamau mutigaire ni Murodi Muraguri Ernest Maina mutigaire Tairaz wa Johi Manase Murithi na Honorable Engineer Steven Ngari Neguka wa Kennedy Irura Eva Ian Dennis na age na tushukuru tuige korashamanio gwake mucie Kibingoti thaa 10 mwiri kwa twapicie tumutumo hospital Jumamothi mweri 23 uyu wa kenda thaa 2:30 maya magakorwo CK Kibingoti Church thaa 4 mathiko marumire gwake Kibingoti mwarimu Hosea Mwangi Ngari uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Rusia wa Boi Kioru muthenya ni mutumia mutigaire Joseph Kioru Ng'ang'a kwao ni Githogoro village ni mwana wa mutigaire Kariuki wa Mbuthe na mutigaire Elizabeth Nyambura wa Kariuki na nyina wa Jennifer Mwihaki John Kariuki na Grace Nyambura maciaranirwo na mutigaire Francis Mbuthe Bernard Kahiga Teresia Jabi na Francis Njuguna ni shosho wa tushukuru tuige andu maracemania Githogoro village Muringa farm Runda mwiri ukautuke Urifaro Hospital Jumamothi mweri 23 uyu wa kenda thaa 2 igongona ria mathiko rirumirire Rwai hakuhi na Rwai Family Hospital Rusia wa Boi Kioru muthenya uroma kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Jane Jerry Kanyoi kana Mama Lilian ni mutumia wa Wilson Kanyoi Githinji na nyina wa Lilian wa Nairobi Beatrice wa Austria Royce wa Engineer District Hospital Muthoni wa Austria na Harun wa Queensway Sacco maciaranirwo na Mary John wa Forward Travelers mutigaire Irongo Mwangi wa Kija Primary Grace Kamau wa Geta Health Center wa Jikona Corporal Maina Githinji ni muiru wa Jane Jerry wa Bishop Simon Mohoro ni tata na shosho wa aige mahoya na kuhariria mathiko ni kwa mucie Engineer Manyata Nyandarua County na mwiriko tu Engineer District Hospital Nyayo Ward Jumamothi mweri 23 uyu wa kenda thaa 2 mathiko marumirire mucie kwa Engineer 2 Timothy chapter 4 verse 7 kwa mathayo Jane Jerry Kanyoi kana Mama Lilian. Nimukumenyithio gikuo kia Jane Jerry Kiarie ni mwari wa Joseph Kiarie na Rebecca Nyambura ni mutumia wa Charles Muthoga Jerry nyina wa Giana Jerry Muthoga aciaranirwo na Mire wa Njiro na Joan wa Njira ni mwari Muthoni wa Naomi Jerry Muthoga ni tata kazini na murata wa aige nyumba na arata maracemania Furaha Center Church Hall Kiambu Town
Black and White Kirinyaga Road Nairobi na kwa muciĩ ka Mucege kwa mbari ya Ndũra Gĩthũngũri Kiambu o muthenya kwambĩrĩria thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũmũkoe Funeral Home Gĩthũngũri Jumamothi mweri 23 ũyũ wa kenda thaa 2 mahoya na mathiko nĩ kwa muciĩ kwa mbari ya Ndũra ka Mucege Gĩthũngũri Kiambu County kwambĩrĩria thaa 4. Jeni Jerry Kiarie koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta Jerry Mwangi nĩ mwarĩ watigaire Daniel Mwangi Gĩcuka, Mĩrĩka wa Ngari Mwangi na Elizabeth Wambui. Aciaranĩirwo na Ruce Nyambura, Joyce Wairimo, Faũrũ Gĩcuka, Faith Wanjirũ, Purity Waithĩra, Simon Mogo,